Nidaikia kura na nikurathii wega. Maundu ma COVID ni turero twigitire, gukipa distance na gwithamba moko. Ngwira andu aruriye othe meyumirie maikie kura nigetha tuthure twamurania andu aya na Ngai ni gutuhe uri ukuhotana. Kwina ciiko igiri ithatu uguo cigutarathii wega, nindirona kwina maminista ma thirikari ya Nyandarua me thiini wa ituo cia wikia wa kura. Na ni marahaka aikia akura na mbeca. Tutikwenda ciiko icio cia uhakani wa mbia tondu turenda thayu thiini wa wikia wa kura wito. Wa gatatu ni ati gituo kia mugumo gituo kiria kingi ni turona kwina andu mararutwo na nja na magoka kuguoyohia andu makuwete matharaita. Na ni uru muno tondu andu mabatie maheo raiti yao ya wikia wa kura. Mumirire wa andu ni munini na ngeciria ngwihoka ni tondu kuma 2017 kinya 2020 and even 2021 gutikoretwo kwina registration ya voters. Ngona andu acio ona turahoyaga kura muno, most of them matirari na kura na nikio urona mamairiire matirauma. Ti muthenya mwega wonekaga uro kiroko, muthenya witu ni wonekire uri mwega uro kiroko, no aria angi wao tondu ndunagiukira uri mwega ri nikio uraigua mari na iremithia ciaku makuga ati ni maraingatwo ni maranyitwo ati kuri na mbeca ni kukuu kuri kuroneka mundu akiheana mbeca. Nie ndiri ndirona handu mundu uraheana mbeca. In fact borithi cia guku ruriye igukorwo na wira muhuthu muno tondu gutiri mundu maranyita gutiri mundu maraingata gutiri na ngui. Ni giki ni kionereria kinene muno kuri matura maria mangi ati andu mabataire gukoragwo magikia kura na thayu tondu riria mundu arandikana guikia kura ri ni ha mundu akoragwo akihuthira ndotono kana akihuthira banga. Andu a guku ruriye ni matuire itua na matigutuaga umuthi matuire itua tene umuthi no gukindira maukindage. Borithi ici nicio iroka kurehe maundu maya mothe kumakia andu nigetha matikaumire. Atumia akuru ira ni kuranyitirwo atumia ikumi maraire sel makeino kahwaini kuratuika ati mauma mucemanio na magweta UDA ni baba Njuru ona riu mari o borithi. Atumia acio ni manyuaga ndawa cia pressure, atumia acio ni manyuaga ndawa cia sukari, ndagika ino ni arwaru na me police station na nie ndi mami mwega wa Nyandarua no nyende kwira gavana a relax arute wira wake na njira iria yagiriire. Ndeku need kurehe borithi na kurehe Kenya mzima nigetha thurwo kuintimidate andu gutiagiriire kuonekana.